maundu maingi muno maragia na ni maundu maingi muno tari ugithikiriria social media ugucemania namo uingire kuria gwitagwo kwa TikTok tondu aruko ni mahetwo rutha rwa kwaria no gukora andu makiaria maundu makonainie na Ngai na Ngai. By the way, let me tell you the most unfortunate thing the toys social media ciaragio ni atheist andu aria moe Ngai aria matamoe aria mekaga ta kwenda gwake na aria matekaga ta kwenda gwake there na ni megukanja muno muno makiria. Koguo nikio ngwiraga we itikira o kurumirira mathani ma Ngai maraigaga ni 10 nitiguo o macio 10 makiri maiganu na muko no kuona ni maingiri iwana ni maingiha muno ito no wana macio ni maingiha muno ndukaha ma Kristo maya meri tu urumirira macio tu wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na meririria maku mothe ucoke wende mundu rongo tara wikite ta tore wiyendete wale mo ni macio you ban. Of course you got to hell. Not way. There is not much about it.